Nĩ atĩa mbĩtĩka ici ciroka tũgĩikaranie nacio atĩa na tũthereme na tũthũkũme. Thengiũ mũno mwĩroreri. Na karibu sana, Senator. Yes. Ah, Narok nĩ kũrathirwo, ngwĩciria Narok anga nĩyo ĩracokire gũtitimũra andũ hanini. Ah, na andũ maranjia kuga ĩ kaĩ BBI ĩno ĩroya mwerekero ũrĩkũ? Ah, ũrona atĩa BBI ikinyĩte hana? Maũndũ ma BBI marathiĩ atĩa? Nĩ tũrathire Narok na tũrathiĩ Garissa mũthenya wa ira. Ah, ũndũ wa mbere, ũrĩa BBI ĩrathiĩ, ndirĩ ndona ĩna kwĩna ũru, tondũ andũ makĩaranĩria gũkorwo kũrĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Harĩa haramakire na harangegia mũno makĩria nĩ haha mũndũ ũgwĩtwo senator wa kũrĩa Narok ũgwĩtwo Oldama araugire atĩrĩrĩ, atĩ andũ mathiĩ kũndũ gũgwĩtwo, wathiĩ kũndũ ona ũngĩgũra mũgũnda, anga ndũkairige, warĩkia ũguo ndũkarũgame itĩ atĩ ititigĩrwo andũ a kũu. Rĩu hau no harathumbire, ndĩrarigwo atĩrĩ, na makagweta atĩ kũndũ kũingĩ ũkaigua akĩgweta, na ndaiguĩte o akĩgweta atĩ kũndũ ta Laikipia nĩ kwa andũ fulani, kũndũ county akĩgweta county cigana ũna, ndikwenda gũtinda ngĩcigweta. Ah, niĩ ndumĩte ta Laikipia rĩ, ngeyũria atĩrĩrĩ, ũngiuga county nĩ ya kabira na atĩa, na o handũ o handũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tiga mĩena ĩmwe ũgakoraga nĩ kũrĩ mũgũnda ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa community, na community ĩyo tũkamĩhe gĩtĩo, nĩ ĩbataire gũkorwo ĩrĩ ya mũgũnda ene hau. Koguo ti handũ hatarĩ na mwene, hau nĩ ha community ĩyo, na tũkamenya community, na ona ta gwitũ Laikipia nĩtũmenyaga harĩa mũgũnda ũcio nĩ wa community ĩno na tũkaũhe gĩtĩo. No ũguo aracokire kuga hau no harathumbũra BBI. Kũu kũngĩ ndirĩ na thĩna nakuo na nĩ support, I say I support 100%. Harĩa ndĩna nganja naho nĩ kuga atĩ niĩ ta Kĩnyua ũmũthĩ ingĩthiĩ ngũre kahari kũrĩa Kĩamariga ya Mathĩra, ndutage wĩra, nyendagie nduka yakwa hau Kĩamariga, ndarĩkia kwendia nduka Kĩamariga rĩ, ndingĩrũgama gĩtĩ kĩa MCA kũu andũ acio matuĩte nĩ magũthura. Ngaheana ta example atĩrĩrĩ, woka ta Laikipia, kũndũ gũgwĩtwo Laikipia East, mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo rĩ nĩ MP wĩtagwo Amin Dedi, na ũira wa ma kũu rĩ, Agĩkũyũ nĩo aingĩ, koguo matirathura mũndũ tondũ wa ũkabira, maramũthura tondũ no ahote kũruta wĩra ũcio. Ume kũu ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ, kwĩna mũmbunge wa kũu wĩtagwo Daud, nĩ mũ nĩ mũ nĩ mũ kĩrĩa nĩ mũ Mũhĩndĩ. Nĩ mũhĩndĩ, na hĩndĩ ũngĩmatara kũu rĩ, matingĩhota gũthura mũmbunge. No mũndũ ona ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Uasin Gishu rĩ, kũrĩa Eldoret rĩ, mũmbunge rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mishra. Ũngĩrora hĩndĩ arĩa mekuo rĩ, mũndũ arathurwo kũringana na competence ciake. Koguo rĩ, hau no harathumbũra mũno, tondũ maũndũ ta macio mangĩkĩrwo hau rĩ, rũciũ ithuĩ andũ a Laikipia rĩ, mũndũ agoka atwĩre atĩrĩrĩ, na hau nĩ gũthondekwo kũrathondekwo mbara, tondũ ũguo, tondũ niĩ ndĩrauga ũguo na njogue kũrĩa tumĩte nawe, tumĩte kũrĩa hingo ciothe tuikaga tũgĩtitimũragwo, na andũ mangĩkĩra hau katiba-inĩ kana nĩguo maũndũ marĩa makwambĩrĩria kuga rĩ, rĩa mũico rĩ, ndĩragwo harĩa tũikaraga ti haitũ, tondũ twĩ Laikipia, twambie gũtindĩkwo o kahora o kahora, na mĩario ĩno nĩguo yambagĩrĩria kwario. Yarĩkia kwario, Gĩkũyũ kiugaga ndarwa ĩninaga mbĩa, ah, Mbĩa. Mbĩa ĩninaga ndarwa na igutha, tondũ tũkambia gũthondekerwo ũguo ndagĩka ĩngĩ. Na hena mũmbunge warĩ gwitũ na makoragwo na ũyũ mbunge ĩyo marĩ noguo atindaga akiuga atĩ gũkũ nĩ gwitũ, na nĩ ũkũririkana ũrĩa twatũraga hĩndĩ ĩyo tũhũragwo, o akauga gũkũ nĩ gwitũ, hena andũ atĩ lease ya mĩgũnda ĩkuhĩrĩirie kũ expire, rĩu akambia kwĩra andũ moke makuhĩrĩrie mĩgũnda, gũkaiywo, ũgĩkinyĩra ng'ombe ũkerwo na ti ciaku, Mũgĩkũyũ ndarĩ ng'ombe, ithuĩ nĩ kũrĩma tũĩ kũrĩma. Rĩu ona nĩndaiguire gũkĩrwo atĩ ndũkairige atĩ ng'ombe yoka nĩrĩhotaga gũkũrana nyeki na mbembe ciaku. Ũguo rĩu hau noho ndĩna nganja naho, no maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, ndinona ma na ndiragweta atongoria arĩa angĩ othe mararĩtie, tondũ nĩ kũrarĩ na andũ aingĩ mũno. Nĩ ũcio no ũraririe mĩario ĩrĩa ĩrathumbũire mũno. Nake mũndũ ũgwĩtwo no, nake mũndũ ũgwĩtwo Raila Oginga rĩ, handũ hahane ta arageria kũrehe ũiguano mwega biũ rĩ, nĩ kuga atĩ andũ moka rĩ, mahe kabira ĩyo matige kũmakanyanga. Kũu nĩ kuga atĩa? Tondũ seriously kũrĩ watho wĩkuo. To ũmũthĩ ũngĩũka ũrĩithie gwitũ mũgũnda rĩ, hena watho ũrĩa wĩho, thiĩ ndwarwo borithi. No kuga atĩ andũ nĩ kũmakanyanga rĩ, hakwa ngona tarĩ kũ incite enda kũ incite andũ. No BBI in whole ndirĩ na thĩna, kũrĩa Mombatha maũndũ marĩa maririo, kũrĩa kũngĩ no kuga wambĩrĩrie kuga atĩ kwĩna kũndũ atĩ anga hau nĩ ha, ti handũ haroka wega. Ah, Bwana Njogu, reke tũcoke oro hau ha ũhoro wa Narok. Tuge ũhoro ũyũ nĩtũũrore na maita merĩ. Wa mbere tondũ tũrĩ ateti, na tũcoke tũũrore rĩu na njĩra ya mĩario ta ĩrĩa ĩraririo nĩ senator. Very unfortunate mĩario. Tuge tũkĩrora ũhoro wa mĩgũnda kana ũhoro wa o gĩtaro o handũ ta Mount Kenya, ta ũrĩa twarĩ Mombasa, ta ũrĩa twarĩ Ikamba-inĩ, o andũ nĩ marĩ na maũndũ marĩa marona nĩmo magĩrĩire gũkorwo makĩrorwo na makĩ address rwo BBI-inĩ. Kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa maũ, nĩ waigua nĩ ũraririe ũhoro ũcio. Na gũgatuĩka mau nĩ andũ arĩa marahinyĩrĩrĩka mũno nĩ arĩa marĩ mwena wa kĩanda, Maathai-inĩ na kũrĩa kũngĩ, tondũ njũĩ ikĩhũa nĩo maratuĩka affected na mahiũ mao ona nyamũ iria cia gĩthaka ciĩkuo. Wa kerĩ, nĩ mararirie ũhoro wa culture yao na maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrorwo, atĩ nĩ tũtuĩkaga very proud atĩ Mũmathai akĩrwo nĩ Mũmathai thĩinĩ wa thĩ yothe. Na nĩ haroka rĩu issue ĩno very unfortunate ya mĩario ĩraririo nĩ Mheshimiwa Olekina. Na ĩyo nĩyo ndauga tũmĩrore maita merĩ. Wa mbere, tũmĩrore na njĩra ya atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ maumbũrie maũndũ marĩa mothe makoragwo makĩmatanga, mamaigĩrĩre haha metha-inĩ ĩno ĩracirĩrwo. Na thĩinĩ wa Kenya, ũhoro wa mĩgũnda nĩ ũkoretwo wĩ contentious mũno kũndũ kũmwe na kũmwe. Na kinya gwitũ kũrĩa andũ maramenya haha nĩho haitũ rĩ, nĩkĩo ũraiguaga tũgĩtindĩka mũno tũkauga andũ nĩ maheo title, ona arĩa marĩ colonial villages nĩ maheo title. Koguo niĩ ndingĩenda mĩario ĩyo ya Mheshimiwa Olekina yoywo ĩrĩ wake up call ya ũhoro wa kũ address tena ya mĩgũnda. Ũririkane thĩinĩ wa Central Kenya ũmũthĩ ta rĩu gwitũ tũngĩthiĩ ona tũtingĩhota kũgaya mĩgũnda handũ hangĩ. Twagaire tũkĩamba tũkĩgaya ĩka, ciana cia iria ciokire ikĩgaya nuthu ĩka, ikĩgaya quarter, rĩu ndĩragaĩka. Kwĩna opportunity ya mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ mĩhutie, ĩrĩa ĩrĩ kũndũ kũrĩa gũtambarũkĩte, Maathai-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Land tenure system ĩrorwo na nĩkĩo waziri kinya wa mĩgũnda agĩrĩire kũrora. Gũkĩaria ũhoro wa mĩgũnda tondũ andũ a Mombatha mao kũigĩrĩra mũgũnda maigĩrĩre ũhoro wa ownership makiugaga Sultan wĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩwe mwene mũgũnda na ndũratũmĩka. Andũ a kũndũ gũgwĩtwo Maathai-inĩ makaria rĩu mĩario ta ĩyo mararirie na ti mĩega tondũ nĩyo ĩngĩcoka ĩkũĩre ngũĩ. No wa kerĩ, no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, twanaigua mĩario ya Norio na nĩho twaugire na tũkĩambĩrĩria tũkiuga tũtikwenderio guaya. Tũkerwo atĩ tondũ andũ aitũ na nĩguo tũikaraga tũgĩkĩragwo hau atĩ anga mwagĩrĩire gwĩka ũũ na tũgĩthiĩ harĩa twerekeire anga 2022 tondũ anga twaga gwĩka ũguo rĩ, mũririkane twĩna andũ aitũ marĩ Rift Valley. Tũraria atĩa? Mĩario ĩyo no ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Olekina na njĩra ĩngĩ. Na no nyende rĩu hau gĩciaca tuge atĩrĩrĩ, ona nĩ gwatũmagwo tũcerũ gathiĩ kauge ũndũ na kũringana na mwambarũrũko ũrĩa ũroereirwo nĩ mũrengo wĩho wa siasa rĩ, no gũkorwo ona Olekina aratũmĩtwo auge ũguo nĩgetha gũtuĩke ũguo nĩguo ũhoro wa BBI, tondũ mĩario yake ĩkoretwo ĩrĩ very consistent na ĩyo ya kuga atĩ Rift Valley gũtigaikarĩkanga mũndũ fulani angĩaga kũheo kura. Koguo twagĩrĩire tũrĩ a Kenya tuge atĩrĩrĩ, tũrĩ amwe, Mũkenya wothe, gains iria ciothe twĩkĩrĩte katiba-inĩ ya 2010 gũtirĩ twagĩrĩire kũ lose ona ĩmwe kana inji yayo. Okorwo nĩ right ya property, right ya gũikara harĩa hothe mũndũ angĩkorwo arĩ, right ya maica o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, na ya kũhũrĩra biacara wĩ Mũkenya, wĩiguage wĩ Mũkenya. Na nĩ ũraririkana tũkĩrwo nĩ Mheshimiwa Kibaki na tũkĩambĩrĩria gwĩkĩra tukiuga tunajivunia kuwa wa Kenya, tutigũtiga kwĩjuvinia gũkorwo tũrĩ a Kenya tondũ kwĩna BBI. BBI yagĩrĩire gũ solidify maũndũ marĩa gains iria twĩ nacio katiba-inĩ na ĩrehe maũndũ mangĩ mega. Na nĩho twauga atĩrĩrĩ, ona tũkĩroraga mĩario ta ĩno ta yumĩte Maathai-inĩ rĩ, nĩ tũmĩrore kinya na association ya mũndũ ũyũ ũramĩaririe na kuoererwo kũrĩa yoereirwo nĩ ateti. Reke ndagĩtarĩ njĩtĩkĩria nĩgetha ndigate raini. Kĩrĩa kĩrathumbũra rĩ, werũ tiga gũthumbũka nĩ mĩkora ĩno ĩngĩ yaragĩria barabara ũhoro wa atĩ anga acio nĩ andũ acio ndingĩthumbũka nao ona tũtirĩ na bata nao. Kĩrĩa kĩrathumbũra nĩ atĩrĩrĩ, BBI rĩ, ĩno nĩ kĩndũ structured, nĩ maoni tũroka kũrehe, no mũndũ akĩarĩria mathiko-inĩ ũrĩa ũngĩ akĩarĩria na kũrĩa ararĩria no twage, no njage hakwa gũthumbũka nake. No mũndũ akĩarĩria street-inĩ nĩ ararĩo nĩ mũtwe rĩ, no njage gũthumbũka nake. No athire harĩ ndagĩtarĩ na nĩtũgũkanĩtie nake, symptoms iria araheana ticio araugĩra kwa ndagĩtarĩ, tondũ gũkũ kwa ndagĩtarĩ BBI ĩno rĩ nĩ structured. Andũ mokire kũheana maoni, maoni mangĩandĩkwo katiba-inĩ, no mũndũ araragĩria mathiko-inĩ rĩ, no njage gũthumbũka nake wa kuga atĩ anga andũ nĩ maraĩkĩrwo ũguo na marekwo. Koguo rĩ, na niĩ ngaigua ndĩ more affected na ũhoro ũyũ tondũ nyumĩte Laikipia, na Laikipia nĩ aramĩgwetaga mũno akiuga Laikipia nĩkuo maumĩte. Na tondũ haha nĩ katiba ĩrenda kwandĩkwo rĩ, nĩ handũ tũrarehe maoni ma gũcoka mathiĩ katiba-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũtwatha rĩ, hau nĩho harathumbũra. Na nĩkĩo ndauga. Ona haha hangĩtuĩka ndeto ici irerwo nĩ werũ haha, mũndũ angĩkorwo angĩkorwo BBI gwokwo BBI Naikuru kana harĩa hangĩ, mũndũ arehe ndeto ta icio, no tũkaria tuge haha nĩ twarega, tondũ tũtingĩtĩkĩra ũndũ ũkwandĩkwo katiba-inĩ ũrĩkorwo gũtũthĩnia ithuĩ. Ndagĩtarĩ, nĩ ũthikĩrĩirie ndeto ĩno mũno. Umĩte Naikuru? Mũciĩ. Mũciĩ Naikuru. Ũguo Mwesh Werũ wĩna Njamba cia Rift Valley. Ici nĩ njamba no nĩ ũngĩahe kamweke tu. Eh, reke tu nĩgetha tũigue mũgambo wake. Nĩ ma nĩ- Nĩ ateti na manaikara itĩ-inĩ, koguo makoragwo na right of way. Ithuĩ tũkamba tũkarũgama, tũgakĩmarekera makĩambe makĩarie. No tũrahoya, tũkamba kũhoya. Ah, hatirĩ na thĩna. Thĩna ũrĩa ũrĩ ho mũnene, na Mũkenya ndendaga kwĩrwo ma na ndendaga gwĩciria. Mũkenya nĩ akwenda ahoe Ngai Mwathani Jehova ahote gũkorwo ena meciria makuona haraihu. BBI ĩno ũraigua ĩkĩrwo nĩ ũndũ andũ mara support matakwenda kũhingũra maitho mao. BBI ĩrekwo regional, ta mĩcũthĩrĩrie wega. Niĩ ndĩ mũndũ ũthomithagia nginya makambuni manini na manene strategy na visioning, nĩ atĩa tũngĩona harĩa mbere. No BBI ĩrĩa ĩho na ũrĩa ĩrarutwo ndĩronania mbica ĩyo. Nĩkĩ ũraigua andũ marathiria gũtuĩka tarĩ regional governments? Ũkaigua andũ nĩ mathiĩ Garissa makaria maũndũ ma Garissa, na ti andũ marathiĩ makorio, nĩ ateti marathiĩ makauga. Ndĩrĩ na structure. Arĩa merirwo moe maoni moire maoni, na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũrĩ andũ mangĩteithia bũrũri ũyũ matetirwo nginya BBI ĩyo yarĩ ya mbere ya rogotaga maoni. Yanĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ. Yanagĩrĩrwo, reke Nĩ ngwĩre, gũthiĩ brother. matathire. Kĩreke ngwĩre, yanagĩrĩrwo, no nĩ hakoragwo na list. Ona ũmũthĩ ũngĩigua ĩno ĩngĩ ĩrathiĩ rĩ, kũrĩ na list. Gũtirĩ list ĩno ciothe. Aca, kĩreke ngwĩre. Aca. Ndũkĩreke rĩu rĩ, nĩwakĩmenya ũrenda Eh, no, kwaria, no, no, ũrenda kwaria, ndũgerie, ndũgerie, ndũgerie okorwo wĩ harĩ ũrĩ rĩ. Just nĩgetha I'm talking nĩgetha no, ndĩraria nĩgetha tũgĩe kuma na mwena wa njĩra rĩrĩ. ya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Ndagĩtarĩ, nĩ wathire ũgĩkora list? We personally nĩ wathire? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ mũteti na ndĩ Mũkenya. Ndĩraria harĩa ha Mũkenya wa kawaida atĩ agĩrĩire gũka kuga atĩrĩrĩ, aya nĩ ateti, ũyũ angĩenda gũthiĩ kũingĩra handũ harĩa agũthiĩ kũingĩrwo, no rĩ, nĩ agũthiĩ kũingĩra ũmũthĩ. Niĩ ndĩrakwarĩria ũhoro wa rĩrĩ mũndũ ũcio ũngĩ, no reke kĩreke ngũcoke ngũcoke hau hangĩ. Thĩna ũrĩa ũrĩ ho, nyamũ ĩno ĩrarirwo Narok, BBI, arĩa mamĩthondekire nĩ ĩna wega mũingĩ mũno, no andũ nĩ maragũthwo nĩ kamũrimũ gakoragwo ho thĩinĩ wa tombo getagwo snapping. Ũraigua ũngĩ arakinyire Narok arauga andũ aya rĩ, no no baba ũrĩa marĩ aingĩ, aya aya nĩ aku mahĩtia ma mbere. Ĩragarũrwo kĩndũ kĩega gĩkagarũrwo nĩ ũndũ wa meciria ma mũndũ kwenda gũtua ũhoro ũcio wa siasa na ũkarehe ngũĩ. Niĩ ndĩ analyst, ndĩ mũndũ ndĩrathikĩrĩria kĩmakini rĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, BBI ĩno nĩ ya gũtwara bũrũri mbere, nĩ ya gũtũrehe ũrũmwe, na hihi mũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ rĩ, nĩkĩ gwathire akoragwo e thutha? Tondũ thaa ici rora mĩcemanio ĩrĩa yothe ĩrathiĩ na mbere, mũndũ ũretwo Mũgĩkũyũ ũyũ ũrathikĩrĩria thaa ici na aranyita ndarĩ forefront. Na ndĩrenda mwĩke analysis wega mũno. Ũgakora BBI ĩrakinyire handũ hena arĩa maramĩoya, na ndĩrenda mũmĩrũthĩrie wega mũno. No ĩkorwo nĩ njega mũno, no ĩgakorwo hena andũ maramĩoya. Mwena ũyũ ũngĩ ũretwo wa Tangatanga, arĩa marauga rĩu aca rĩ, ona kũu bado Mũgĩkũyũ atuĩkĩte second generation. Mũgĩkũyũ, last week ndĩrarĩ kũndũ kũretagwo Tana River, nĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Taveta, nĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Voi. Gũtirĩ handũ Mũgĩkũyũ atainvestĩte. Ũyũ thaa ici TV ĩno Kameme tũraranĩria nake, na mũndũ ũyũ rĩ, ndarerutanĩria akorwo e harĩa mbere kũrehe maoni make. Maoni make matuĩkĩte regionalized. Maoni ma BBI, ũgakora Mũgĩkũyũ no mũhaka twanjĩrĩrie gwĩciria atĩrĩrĩ, na aya nĩo atongoria aitũ me haha, nĩkĩ marega kwiyumĩria harĩa mbere ĩ metereire ũ akorwo e harĩa mbere? Reke Mũira, Mũira, reke tũgĩthiĩ kwĩ mheshimiwa Werũ. Ngũire rĩu harĩa maraumĩra Werũ, tiga nĩ gũtũtĩĩa twĩ Kameme TV, angĩrĩ Safari Park thaa ici, Kĩnyua angĩrĩ gwĩtagwo Pan Africa, nĩ gũthiĩ Pan Africa mamwĩte. Nĩkĩ kũrĩ? Oh, ndũrĩ mwĩte? Aca. Parliamentary group yothe ya arĩa me Pan Africa. Eh, Kĩnyua ũngiuga ndũ ũngiuga ndũ. Rĩu thĩna ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Njogu, ithuĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ rĩ, na tũtige kĩrĩa mũtongoria twĩ nake harĩa mbere na nena meciria mega ma rũrĩrĩ, no rũrĩrĩ rwenyewe rĩ, twarega kwĩyumĩria nĩkĩ? Ithuĩ twĩ mbere mũno, twĩna mĩcemanio ĩno ĩrĩ ya BBI. No nĩũrakĩmenya arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me thĩiniĩ rĩ, na mekũ? Safari Park na ĩrathiĩ na mbere thaa ici tũraria, kwĩna mũcemanio Pan Africa na ũrĩa ũngĩ. Reke bwana Njogu, na ngwambĩrĩria o haha njuge andũ arĩa metagwo ateti makoragwo marĩ representative a andũ. Ũhoro wa regional na BBI na ũhoro ũcio ũrona iranyitana kaunti iria cina maũndũ marĩa mangĩtwo common, magacokanĩrĩria maũndũ mao makamarehe haha, makauga maya nĩmo maũndũ marĩa tũngĩenda ithuĩ andũ a itũra rĩrĩ kana gĩcigo gĩkĩ marorwo, tondũ makoragwo marĩ unique. Na harĩa ũririkane o BBI nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre thĩinĩ wa Kenya tũrĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ mũno makĩria ma 43, na ndũrĩrĩ ici ciothe no mũhaka igakomodĩtwo tondũ Kenya nĩguo bũrũri wao na matigũthama. Koguo rĩ, tukauga aya makuhanĩrĩirie rĩ, andũ a Wajir na andũ a Mandera na andũ a kũndũ gũgwĩtwo Marsabit na arĩa mena hau ũguo rĩ, marĩ na maũndũ makuhanĩrĩirie na mabataro makuhanĩrĩirie, makarehe mabataro mao na nĩ unique harĩ maũndũ ma Mount Kenya. Mũthenya wa Juma rĩ, tũgĩthiĩ Meru rĩ, nĩkĩo kwĩna mĩcemanio yothe, arĩa meiguanĩire, arĩa metĩkĩrĩte ta ithuĩ tũkoretwo twĩ kuo, na arĩa marokire macereirwo mareciria atĩ rĩu mbathi ĩngĩ arũgamire meterere stage, nĩ magũka na nĩtũkũma accommodate, tũrehe mawoni mothe, tuge namo maũndũ maya rĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya, tũrĩ andũ a biacara, ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya nĩtũhinyĩrĩirio mũno tondũ tũikaraga gacigo kanini kena resources nyingĩ mũno, tũhinyagĩrĩrio nĩ ũndũ wa gacigo kau, twĩna population nene, maũndũ macio mothe tũmarore. Na itanariganĩrwo njoke he mũthuri ũgwĩtwo senator. Na kamũira ũtathiĩte mũno rĩ, reke ũndũ reke ũcio ngũririkanie ũramũtanga kaũndũ. Mũno wa mheshimiwa Olekina, reke ndĩkie, korwo ũrarĩ ũndũ ũrĩa ũrandĩkĩtwo memorandum ĩrĩa ĩrathomirwo ya andũ a ma community rĩ, ĩ rĩu tuge atĩ nĩ ũndũ formal, ĩyo nĩ opposition yao, ĩ ũguo arawĩkĩrire akiugaga gũkũ nĩkuo gwitũ na andũ acio angĩ acoka o mĩario yarĩtie atĩ andũ arĩa angĩ makomete Ta bahasha. Ta bahasha. Tũtiakomire, ona rĩu tũtigũkoma, na Mheshimiwa- kwauga gains iria tũmĩkĩte constitution ĩrĩa ya 2010 rĩ, itikũruzwo. Okay, reke Reke njuge kaũndũ. Nĩ tũrageria kuga kaũndũ kamwe, andũ a Mount Kenya na maũndũ marĩa me common, andũ a kũrĩa Garissa na kũrĩa kũngĩ ũrĩa me common. Mũrakĩũria ũrenda maki tondũ nake arauga maũndũ marĩa andũ ake mangĩigua mega. Rekei tũkaroraga tũtikae rĩrĩa tũronoria, tũmenye tũtikae gũita tũkĩonoria, tondũ ithuĩ rĩrĩa gwĩ gwitũ rĩ, ithuĩ nĩ tũrauga twĩna maũndũ maitũ common o rĩ nĩkĩ o nĩ andũ a kũrĩithia. Koguo mwĩmenyerere mũno nyamũ ĩno thairie ũrĩa mũroka mũkiuga regional realignment, tondũ ona rĩ regional realignment yao rĩ, mwaheana mĩgũnda, mwaheana title, ng'ombe rĩ cikarĩra kũ? Koguo reke tũtuĩke sincere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no mwaka tũ grow tume thĩ wa kuona regional, tũrore bũrũri wa Kenya tarĩ kĩndũ kĩmwe. Na niĩ ngĩnyita BBI, njũĩ BBI nĩ kũrehe ũrũmwe wa kĩ wa bũrũri, wa bũrũri, ti ũrũmwe wa tũ region. Ndagĩtarĩ, reke ngũteithie. Nĩ wathiĩ wega mũno, wacoka handũ hamwe, watwĩra ũhoro wa mũndũ ũretwo Ngai na mũrimũ wa kũ snap. Ah, wauga wega mũno, wauga nĩ ũrarĩ Tana River na ũrathiĩ kũndũ kũingĩ. Ndĩrarĩ Tana River, Mwingi, Kitui, na ũrakora nginya atĩrĩrĩ- Hora, nginya Taveta, nginya na Voi ũrakora thĩinĩ wa atĩrĩrĩ- wiki ĩmwe. Na ũrakora atĩrĩrĩ, Na hatirĩ handũ Mũgĩkũyũ atarĩ. Na Ndagĩtarĩ. Na ũrakora atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ Mũgĩkũyũ atarĩ. Nĩkĩ gĩkũgiria regional tũtakĩrĩ handũ hamwe? Nĩkĩ kĩrakĩgiria twathiĩ ta kũu, angĩkorwo nĩ Gĩthumo, Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ kuo nake arehe mawoni tondũ nĩ akoragwo kuo? Ah, Ndĩraiguire mheshimiwa Manji aria. Tũkerwo atĩrĩrĩ, Manji ona nĩ mambĩte kũingatwo. Ah, gwakwaririo na gĩkĩ mambĩte kũingatwo koguo rauga atĩ mbathi andũ Koguo thaa iria ndĩramũria ũhoro wa ma list, thaa ici nĩ mwetĩkĩra. List ĩkuo ĩrandĩkĩtwo. List ĩrarĩ ho. Makaingatwo na kwĩna ruga rũthiomi rũrĩa rũrario, na tũkorania atĩrĩrĩ, ta rĩu mũcemanio ũyũ wa kũndũ gũgwĩtwo, mũcemanio ũyũ ũgũkorwo Safari Park rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩ, nĩ agĩrĩire kũingĩra kana nĩ agĩrĩire kũingatwo? Kĩu nĩkĩo kĩũria, tondũ Werũ nĩwe ũrandĩka, nĩ mwandĩki kũu, atwĩre kana mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ agĩrĩire kũingatwo, Daudi, kana nĩ agĩrĩire kũingatwo kana ndagĩrĩire kũingatwo, tondũ nĩ representative wa andũ no ti rũrĩrĩ, nĩ representative wa andũ, aroka kuo represent andũ a Meru ona atarĩ Mũmeru, tondũ nĩ ara understand mathĩna ma andũ a Meru na nĩkĩo mamũhete jukumu ĩyo amarũgamĩrĩre. Koguo agĩrĩire gũka, Manji agĩrĩire gũka arũgamĩrĩre andũ arĩa mamũthurĩte kũu, athurĩtwo nĩ ma community na agathurwo nĩ arĩa angĩ. No ambire kũingatwo kana ona akorwo aikarĩte kuo kũrĩa aikarĩte kwaragio na ruga atahotaga kũigua. Koguo rĩ, no ũthiĩ mũcemanio, ngenda gwĩtĩkania nawe ndagĩtarĩ, kũmwe nĩ kũrakorwo kwĩna list, ũgakora nĩ ũkire no ndũrendwo. Ngauga nĩ wauga kwĩna mĩcemanio ĩrĩ, andũ kĩrĩa mareka rĩ, no kwaria mararia, tondũ makĩaria ũguo rĩ, nĩ makũgĩa na common position. Na ngenda Na kuga mararia na atĩrĩrĩ, guaya. na ngenda kuga atĩrĩrĩ, werũ na ndũkagĩe na kũmaka rĩu ũkiuga atĩ anga kwĩna andũ mbathi ĩthiĩte, mbathi angĩgeka atĩa, gũtirĩ kũndũ mbathi ĩthiĩte, tondũ maoni andũ makarehe maoni mao metha-inĩ, mũndũ auge maoni maku nĩ maya, ũrĩa ũngĩ arehe make. Na ithuothe tũrauga ũndũ ũmwe, mathĩna marĩa me mathĩra rĩ, nĩ mathĩna very common. Nĩ tũkamenya ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani. No kĩũria nĩ gĩkĩ Njogu, na kĩũria kĩu nĩ tũbatiĩ twĩyũrie gũkũ wega mũno makĩria. Twandĩka rĩ, twandĩka na twandĩke katiba-inĩ tuge ũũ nĩguo tũrenda rĩ, gũtarĩ na will ya mũndũ gwĩka ũguo rĩ, nĩ gũgwĩkĩka. Nĩ twandĩkire katiba-inĩ atĩrĩrĩ, andũ mũndũ akinyia mĩaka 65 abataire kũheagwo 2,000. Nĩ tũrahe andũ aya 2,000 tondũ ndathiĩ gĩcagi nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra ndirĩ ndaheo mbeca, ũgakora no matiraheo. Is it nĩ mathĩna ma katiba ĩ kana nĩ mathĩna maitũ ta andũ? Tondũ andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrora atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna ma katiba kana nĩ mathĩna maitũ ta andũ? Tondũ nĩ tũĩ wega ũrĩa bũrũri ũyũ mũndũ nĩ abataire kũmenya atĩrĩrĩ, president, na niĩ ngacokeria president ngatho tondũ nĩwe mambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa building bridges initiative, tondũ we ekaga na wendo mũingĩ mũno makĩria, akiuga tondũ wa bũrũri ũyũ ũrĩa warĩ na thĩna gũkũ andũ maikara matinda maikarĩte taũni, akĩgeithia mũndũ ũgwĩtwo Raila, na bũrũri ũkĩhorera andũ magĩthiĩ na mbere na biacara ciao taũni na nyũmba cia andũ igĩkomborwo arĩa matakomborwo. No ũgakora andũ angĩ rĩ marenda kũrehe agenda ciao ta Olekina. Agenda ya Olekina nĩ rĩrĩ, nĩ kũgeria gwĩteithia tondũ ũngĩthiĩ ground rĩ, tiga werũ tondũ nĩ tũthiĩte kũu werũ, mũndũ ũyũ rĩ, agenda yake rĩ ti BBI, agenda yake nĩ gwĩteithia, kwĩyaka we mwene. Na nĩ thire hau na ndakwĩra ta mũndũ rĩu koguo rĩ, hihi nĩ abataire mũka na ndĩrarĩ memorandum-inĩ ũguo na araugire. Akerwo abataire na nawe to ũkĩrĩha kũu rĩ, na wĩ hau thutha rĩ, ũteithie manji ũkora ũkauga atĩrĩrĩ, mũndũ ndeto ici mũndũ ũyũ arauga rĩ, ticio msimamo wa BBI. Lakini ndagĩrĩire kũrio na hanini ndĩrenda twambe tũthiĩ break mweshi. Nĩ ndĩramenya wĩna merĩ matatũ, nĩwe ngũcoka nawe. O twambe tũthiĩ break. Twambe Ĩ, tũthiĩ tondũ break. Andũ aya marauga wega magacoka makehera. Na ũkorwo no ũrĩa maroka wega, Ĩ, ũgacoka ũgacoka Mũkĩrĩ na guoya, mehera. mũrauga mwĩ Safari Park, na mwĩna guoya mũtirera andũ. Magathiĩ ũũ. Andũ a Naikuru mekũ? Me Mount Kenya kana No ũmenye andũ me acio. kwa Ole Dama? Ndagĩtarĩ, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ araihu, na tũgũcoka na mheshimiwa Werũ na mũhe time. We asked some of 450,000 winners how they felt when they won. And it went like this. Super! Now, it's your turn to win. Just go to paybill number